Nĩnjĩtagwo Pastor Ali na ndũgakĩũrie Ali akiumĩte kũ. Ali arĩ Mũithĩramu akĩhonoka na rĩu atungataga Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Na Ali nĩacemanirie na mathĩna maingĩ ahonoka tondũ one nĩngeretio kũragwo na Ngai akangitĩra. Na Ngai ndĩrathi ngĩmuonaga nĩ tondũ wa kũngitĩra. One, nĩ ndarĩ mũndũ warĩ thĩ mũno. Ndarĩ street boy, yani chokora. Ndarĩ mũici. Ndarĩ kuua. Kuua no? Kuua nĩ andũ arĩa makuaga na ngurutoki kana mbemba. Nĩnguĩte mĩrigo thoko na ngahũra atumia ngeta. Mwana warĩ Mũrũ nĩnguĩte na mũgogoteni, yani ngurutoki ici cia gũtindĩka. Ĩyo yaga ngahũthĩra mũgongo. Ngĩona Ngai mũtũrĩre-inĩ wakwa. No rĩrĩa harĩa ndonire Ngai nĩ gũcemania na mũndũ wa Ngai. Tondũ mũndũ wa Ngai no oke agũteithie. Mũndũ ũyũ wa Ngai rĩ, nĩanyonire ndĩna thĩna mũingĩ. Nĩanyonire itarĩ kĩene. Nowe akĩnjĩra no nyende ũhonoke na no nyende wone Ngai ũyũ. Na nĩma nĩndahonokire na ngĩona Ngai mwana wakwa mũno. Na hihi Ali, ingĩenda gũkũria mũndũ akiuma gũtuĩka Mũithĩramu atuĩke Mũkristiano, ũcio nĩ ũndũ makoragwo mareganĩte naguo mũno? Nĩ mareganĩte naguo tondũ maigaga ni kafiri. Ni kafiri. Yani maigaga Mungu ni nabii. Yani ni mũnabii. Ti mwana wa Ngai, we nĩ mũnabii. Na Gĩkũyũ wamenyeire kũ Ali, tondũ ndĩrakĩigua nginya rĩtwa rĩaku nĩ aciari aku nĩ a Gĩkũyũ? Aciari akwa ti a Gĩkũyũ. Nĩ Aithĩramu. No arĩa makĩnjoete nĩ a Gĩkũyũ. Kaĩ watiganire na arĩa magũciarire? Tondũ one nĩ ndaingatirwo mũciĩ tondũ wa kũhonoka. Ũkĩingatwo mũciĩ nĩ ũndũ wa kũhonoka? Ũkĩoywo nĩ aciari angĩ? Ona manjoire kabere ndĩrĩ street boy. Na rĩu nĩ woka nĩ wahonoka. Handũ hau nĩ haritũ. Nĩ tondũ rĩu ndũngĩhota nginya gũtukana na cousin ciaku, sister ciaku, brother ciaku, nĩ tondũ rĩu nĩ wakĩhonoka na wate nginya aciari ũtungatĩre. Acio mahana ũguo, ũguo waiga. Not really, tondũ mona thĩna ndiaga kũmateithia. No ndĩmateithagĩria haraihu. Wĩ haraya nao? Na Gĩkũyũ wamenyeire kũ? Tondũ ingĩcera Isiri njiguaga heruga maragia ĩna har na hor nyingĩ mũno mũno. Rĩu Gĩkũyũ menyeire gũkũ Kenya ĩno ya Mwathani. Tondũ wĩ gũtuĩka cũkũra rĩ, wĩ gũkoma mũtaro rĩ, hatirĩ ũndũ ũtangĩmenya. Hĩndĩ ĩno watuĩka cũkũra nĩkĩ? Tondũ aciari nĩ magũtetera mbere kana nĩ thĩna? No, aciari marĩ na thĩna mũingĩ. Tondũ nyũmba ĩrĩa maikaraga nĩ karumu kamwe no nĩ kanini. Ithuĩ gũkoma nĩ thĩna. Twĩ ciana mũgwanja. Ũtukũ tũkehererio kajiko, tũkarĩrwo kagotoni. Rĩu niĩ ngĩona ndĩyeherie nduĩke cũkũra. Niĩ ndĩrenda gũka kũmenya nĩkĩ weciririe ũkĩonanga kaba Jesũ kaba kũhonoka? Ũrĩa ndonire rĩ, Ngai ũrĩa ndungataga rĩ, muoyo. Na ti kũmacambia ndĩramacambia. Mohammed maigaga nĩ arĩirwo nĩ ngũrwe. Nĩkĩo matarĩaga ngũrwe. Rĩu rĩ na ngui
Nyamu ireko. Matikario ni ngurwe. Nyamu igere. Igere. Nyamu igere cionaga thina na ithiramu. Ngui na ngurwe. Rĩu nyamu icio nĩ cionaga thina. Na kĩrĩa ndonire Ngai rĩ, nĩ ndonire Jesu nĩ akuire mũtharabai-inĩ na nĩ ariũkire na agĩtuohera mehia. No Muhammad nĩ akuire na agĩthikwo ta mũndũ irima-inĩ. Na ndarĩ ariũka. Hau nĩho ndamenyeire Ngai e muoyo. Na rĩu nĩ tondũ nuthu ya mũtũrĩre waku nĩ wagĩtungatĩire Muhammad na nuthu ya mũtũrĩre waku ũgĩtungatĩra Ngai kana Jesu Kristo. Wathima ũguo ũrona kabako. Kaba kwa Jesu. Kaba kwa Jesu. Na nĩkĩo ndadecidire kũhunjia Jesu na ngoro yakwa yothe. Ũkoragwo wĩ mũtungatĩri? Ngoragwo ndĩ mũtungatĩri. Kanitha ũrĩkũ? Niĩ kanitha ndĩna difference. Ndĩna kanitha haha Roysambu. Wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Enoch Celebration Church. Hau cooperative hau Kĩanda. Ndĩrĩ ona ĩngĩ na haha Embakasi hakuhĩ na gwa borithi. Na nĩ njũĩ mwĩroreri wa Kameme TV, hihi onawe wĩna kĩũria ũngĩenda gũkĩũria Ali, hihi we ũrakĩigua atĩ hena kĩũria itakĩũrĩtie, kana hihi onawe ũngĩenda gũkorwo ũkĩmenya kuma kwĩ Ali, ngwenda ũhũrĩre thimũ nigetha ũkorwo ũkĩmũria kĩũria na nĩ egũkorwo agĩgũcokeria thutha wa ndagĩka itarĩ kũraya. Na hihi nĩ ũrakĩigua mũtũrĩre wa mũndũ gũtuĩka atĩ nĩ egũtigana na andũ ao na nĩ egũtigana na arata ake na andũ a nyũmba yake, amũkwo biũ biũ nigetha agatungatĩre Ngai. Nĩ ũrakĩona mũithĩramu atuĩkĩte Mũkristo, kaingĩ tũiguaga Mũkristo nĩ atuĩka mũithĩramu. Kaingĩ nĩ matuĩkaga. No he thĩna ũmwe makoragwo aithĩramu merutĩte. Tondũ mũndũ ta ũngĩũka kwa gũtuĩka mũithĩramu rĩ, nĩ makwĩyũkagia. No gũkwĩyũkia kũu rĩ, ti na ngoro ĩmwe. Either ũkue kana ũtuĩke mũgũrũki. Tondũ he sacrifice marutaga. Yakwa rĩu niĩ ndige gũtuĩka Mũkristiano nduĩke mũithĩramu. We ũngĩtuĩka mũithĩramu no kũrutwo sacrifice. Reke hanini tarũgamĩrwo hau. Hello? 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 Yes, ũhoro waku? Mwega biũ. Tũraranĩria na ũ? Nda Njoki kuma Jerusalem. Ũkwenda kũũria mũhunjia kĩũria kĩrĩkũ? Ndakenio nĩwe mũno. Ndaigua nĩ mahonokaga. Na ũkwenda kũmũria kĩũria kĩrĩkũ? Endelee mũno kũhunjia. Okay, thank you mũno makĩria. Asante sana. Thank you mũno. Hello? Hello? Hello. Ũhoro waku? Mwega biũ. Tũraranĩria na ũ? Ũrĩ na Maina kuma Nyahururu. Ũkwenda kũũria Reverend kĩũria kĩrĩkũ? Athiĩ. Tũmũgeithie ũmũũrie atĩrĩrĩ. Rĩu igongona rĩu mũndũ arutagĩrwo rĩ, kamũira nĩ rĩkorwo mwĩra nĩ angenia mũno aragerwo life from Nyahururu. Thank you mũno. Asante. Wow, thank you mũno. Hello? Hello, Kezia. Yes, ũhoro waku? Ti mũũru. Tũraranĩria na ũ? Eunice kuma Mũgoiri. Eunice? Yes. Ũkwenda kũũria mũtungatĩri kĩũria kĩrĩkũ? Nĩ ndamũgeithia mũno agĩithĩke na ndĩmũrie atĩrĩrĩ. Ũrĩa kwĩragwo mũithĩramu angĩũraga Mũkristiano nĩ akwĩrĩire Muhammad mũno kana nĩ ũhoro wa ma? Atĩa? Nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ. Mũithĩramu oragĩte Mũkristiano rĩ, nĩ akuhĩrĩria Muhammad makĩria. Okay, thank you mũno. Thank you. Hello? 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 Yes, ũhoro waku? Nĩ kwega mũno Kezia. Tũraria na ũ? Joan Kigo. Hi. Sasa. Poa sana. Tũria mũtungatĩri kĩũria Joan. Ndĩramwĩrora mũno ndĩthĩka. Na nĩ angenia mũno nĩ kuma ũithĩramu agatuĩka Mũkristiano. Mũgeithie mũno nĩ ngũũria kĩũria baadaye. Asante. Na nĩ tũrio ciũria igĩrĩ, nĩ tũrio kĩũria nĩ magongona marĩkũ mũndũ akoragwo akĩrutĩrwo nĩgetha atuĩke aume Mũkristiano atuĩke mũithĩramu, na nĩ tũrio kĩũria kĩngĩ kana mũndũ atĩ mũndũ mũithĩramu angĩũraga Mũkristo nĩ akuhagĩrĩria Muhammad mũno. Kĩũria kĩa mbere kĩa mũthuri ũcio
nego mucokeria na go mucokeria ndagika eno tare wene watuika muithiramu na gwituika muithiramu ri ni ukuhumbwo hena nguo cihumba naguo nguo cia white were we muithiramu no thutha wa thiko nini ri ni igongona rirutagwo igongona riro rutagirwo either utuke mugoroki kana ukue marikia gwika uguo ri maigaga ngai wao ni akenagio ni igongona riu okay na riu tukiuma mwena ucio hihi no tugikorwo tugithii mwena ungi uhoro wigie thayo wa bururi witu wa Kenya na akenya gukorwo makimenya ni amwe na gutuika kindu kimwe ndiwe ureciria ati uhoro wa githurano giki ni nguga utamutungatiri tunyitane moko na tuthurane rumwe na tutikarwe todo korwa gutingerehe solution korwa tutingerehe urumwe no nenyende turugame na kindu kimwe kiama kia Jubilee obviously ne Jubilee murugamo waku kabisa uko tuko kabisa tudhure muthamaki na tuthie na mbere o ta kawaida na nejoe miaka yo 5 ya muthamaki are rehearsal no riu this time aigera ni join ya guturutira wira na ciugo cia thayo ni tondu kwina andu hihi meharirie muno gukoma magicogera ngui na ithu tuhana ta Kristiano wira bitu ni kuhunjia thayo riu ingikuhunjiria thayo ngwire atiriri ndukagucanie na ndukagerie kuothie kuoya mahiga ati uhore uri ungi nigetha utaithike ndungitaithika ni haro rekei tukorwo twi hamwe na tuthurane gia thayo nigetha Kenya ikorwo safe thank you muno makiria na ukirikiriria na mwiroreri wa Kameme TV ndio kumwira atia na ndio kwenda kugeithia u nigumwira Ngai amurathime na mugie na muthenya mwega wa kirathimo ni no nyende kugeithia Jedida she's my mom yendo aliniokota kutoka kwa Street Boy na leo hapa nimefika ni yeye na ninashukuru Bwana asante sana thank you muno makiria na wagithi kanitha-ini muthi urathoma iri kundaigwa wina nyingi omothe neguthi na guko ni haraihu hanini but no negugikinya tondu ndiragithi maguru na miaka 5 kuma haha ri cia ukohingurite kanitha cigana na gitumi gia kuhingura kanitha nyingi niki riu ri gitumi gia kwa kenene gia kuhunjia na mamenye Ngai ni aho kunokanagia na mamenye Ngai ni arutaga mundu rukungu-ini in fact reke ngwire we muthikiriria no ko we na thina waku no korwo wi darasha ya kuruga mwana uri ungi nigetha ucamanie na kirathimo kiria ki mbere yaku uguo ndokone we utari kiene Ngai hamwe nawe na rimwe ni ukaruta wira ati Ngai ni akurutire handu thank you muno makiria tucokia ngatho muno ni ndu wa gutugenera na no turienda uri ukaringi nigetha thina mbere na kumiriria andu aingi maikare thiini wa ukristo ni nguka na ne join tukugia time ya guikara tondu wa time ndingihota guikara haha thank you muno asante sana ngatho cia mwanya muno makiria mwiroreri wa Kameme TV tukagucokeria